Yes, Kamau nĩ twacokereria. Yes, bro. Atiri gũteanga mahinda tũthiĩ rĩrĩ. Ngathĩti na taikohie kaũndũ kamwe tu hihi. No nyende kwĩra SC utiga kũhũrĩra arutwo ngathĩti-inĩ. SC rĩu ndĩ wĩra hũrĩra thaa 2 wona ndoimĩra kwĩrorera sports tabarĩra ya Betika. Iretwo Betika iharo-inĩ na ĩrĩũkaga every Friday kwanjĩria thaa 2 nginya thaa 3 na tũrĩkoragwo niĩ nawe na mũndũ gwĩtwo Festus Lango mwandĩki wa mathako kũrĩa kwa Inoro FM na mũndũ gwĩtwo mũgũre wa Karũirũ. Na nĩ thaa 2 gũkorwo na ground launch ya tabarĩra ĩyo gũkũ kwa Inoro TV. Ndũgathiĩ haraihu thaa 2 cia rũcinĩ tũkĩrugũria Betika iharo-inĩ. Reke kwa ihinda rĩrĩ tũingĩre magathĩti-inĩ na tũkwanjia na ngathĩti wa Daily Nation. Daily Nation iratwĩra atĩ nĩ kũrarĩ na mĩbango ya kũgeria gũcokanĩrĩria kana gũcokania andũ aya matiganĩte mũndũ gwĩtwo president na mũnini wake na nginya gũgoka tungatĩri kũrĩa thingira-inĩ wa iregi makora president makamwĩra president rĩu mũnene rĩ ndũkĩarĩrĩria na mũndũ ũyũ. Atungatĩri acio rĩ mathiĩte kũrĩa State House kwaranĩria na president nĩ Catholic Bishop Anthony Muheria, ndamuona nĩ Archbishop wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ACK Archbishop James Ole Sapit na mũtongoria wa kanitha wa SDA Samson Nyaberi na atongoria angĩ ũguo ma kanitha ici cia evangelical nĩ amwe arĩa maratongoria ũhoro wa kũgeria kũiguithania president na deputy wake na nĩ marethaga gĩtũmi kĩa atongoria aya erĩ kũhĩtania kana kũranwo. No president ndarĩ na thĩna na kũiguana na mũnini wake. Andũ arĩa mena thĩna nĩ ambunge. Ambunge nĩ matirenda kuona Gachagua. Ambunge nĩ merĩte president ndũkagerie orona hanini kwĩngĩra ndeto ĩno tũtigĩre amu mũnene ithuĩ tũrĩ ta ambunge tũrĩ anogu. Mũthenya wa Monday thaa 5 etigĩtie kuota cia rũcinĩ twarĩkia hĩndĩ kĩrĩa tabarĩra ya uge wa kwitigitire 15 ĩkĩ atĩa yambĩrĩrie na Nderitu na Njenga matigĩtie ndagĩka 15 kĩmũrĩ. Deputy President arĩ gwake Karen mũcemanio na andũ a family na timu yake ya mawakili gũgĩthiĩ atĩa akiona thimũ yarĩra. Thimũ ĩyo amĩrora ũguo akiona nĩ ya Kenya One na Kenya One erĩga kũmũhũrĩra July. Ta imagine Amerika kwaranĩria mweri wa 7. Ta imagine thimũ mwĩrĩgĩte kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ July. Na nĩ president wa bũrũri na wewe deputy. Rĩrĩa deputy president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua onire thimũ yake yarĩra metha-inĩ akiona nĩ ya mũnene wake. O ta kawaida ya mũndũ wĩ thĩna-inĩ angĩona mũndũ ũrĩa arecira no amũhonokie kana no amũgũithie makĩria rĩ akioya thimũ ĩyo. Oya thimũ ĩyo ndĩaniririe ndagĩka ĩmwe. Akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũgambo wa thimũ-inĩ ĩyo ecirĩtie thimũ ĩno yahũrwo ya kũmũhonokia rĩ kana ya kũmũtara kana ya kũmũruta mathĩna-inĩ rĩ. Thimũ ĩyo ndĩaninire sekondi 60 ahũrĩrwo nĩ president akĩmwĩra atĩa akĩrĩkia ndagĩka ĩmwe ithaa rĩu rĩmwe ndagĩka ĩmwe ya kũhũrĩrwo thimũ rĩ Gachagua nĩ amenyire wika thĩinĩ wa bara ĩno. Ngoro ya Gachagua ĩkĩinama tondũ mũgambo ũrĩa wamwĩrire atĩa nĩ president wa mũhũrĩra thimũ amwĩrire atĩa Njoroge twĩre ũrĩa president erire Rigathi wa Gachagua Rigathi thĩna-inĩ. Multiple sources atĩ ndemũhendetwo nĩ ng'ania wa ng'ania. Ramwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa maratwĩra atĩrĩrĩ maratwĩra atĩ president amwĩrire atĩrĩrĩ we nĩ ũremanĩtwo na andũ arĩa mũrutanaga nao wĩra. Atĩ ndĩmũhe ũhoro nĩ ambunge aingĩ atĩ you are very abrasive. Abrasive tuonire nĩ mũndũ wa mũthemba. Abrasive nĩ mũndũ ũtarĩ who show no concern or little concern to the people, to the feelings of other people. Hani hanyitana Kamau. President amũhũrĩire thimũ akĩra Rigathi wa Gachagua we mũregani ambunge. He also accused Mr. Gachagua of fighting government policies and not publicizing projects in being implemented in Mount Kenya. Wakerĩ we mũnini wakwa ndũraria maũndũ marĩa tũrekĩra andũ kwanyu Mount Kenya ndũheaga andũ ũhoro wa atĩ he maũndũ tũramera no kũhũra ũhũraga. Ũguo we mũnini wakwa nĩ haku mwande agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ na ndatũtirerwo nĩ atĩa wĩna kamũthugunda kwĩna ithugunda wĩ narĩo na ndetha ithugunda rĩu wagĩthĩnji ndĩ narĩo tũtirerwo nĩ rĩrĩkũ tondũ aramwĩra atĩrĩrĩ but even more grave ũndũ ũrĩa mũruru warĩ mũritũ wa thimũ ĩrĩa The president is reported to have alluded to a scheme by his deputy that was the source of their irreconcilable
differences. ati hari undu president erire Rigathi wa Gachagua wa jama irabango no tutire one jama iriku ino arafu by his deputy ati we riu he undu urabangira kama he undu ubangagira na nikio tangicokanwo nawe he kaundu koragwo githugunda kana uthugundite na nikio ru ndingitikira mama angi no twariririe maya ma ndureke no kaundu kau uthugundaga kau tutingeiguana nawe ni kaundu kariku gaka kai nake muheani wa ndeto cia tana kamenya no mundu uyu waragia ndeto cia State House ri etagwo Hussein Mohamed ri ori araugire ndoe maundu mau ndoe ate gwe thimu yahurirwo na ndoe ate kuri atungatiri mathire State House kuona munene but it emerged later that Sunday. Aya riu ri governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ri nake muthenya wa Jumatatu ri egutindio tauni no ni abunge Mutahi wa Kahiga ni governor wa Nyeri na ni Gachagua diehard na ally na crusader haya Gachagua ally yo gwitwo Mutahi wa Kahiga governor wa Nyeri ri ni arakinyagira abunge a Mount Kenya kamera atiriri ukaitwarie turia tungiteithiriria mundu wi makimura atiriri sawa munene tweterere mukawa fulani Nairobi twinjira tukite governor anywa cai ginya wathira ginya wahora anywa cai thaa mugwanja cia kinya ria raji gutiri uroka thaa 10 cia kinya anywa cai wa thaa 10 athondekerwa sapa gutire mubunge no mwathire kuona governor wa Nyeri they did not come riu ri he mubunge mwa wa UD uragwa atiriri matigitikira president na deputy maranirie na wiguano o wothe wa president na deputy ni mukomithia na ni ugutukora utukunyanire tondu already no arikana twambire tukiringwo ni kindu gitao finance bill riu ningi uhoro ningi nona niturakuire na nguri gitao kuma na nguri riu ucoke ugetia mucokano ithu tungitigwo ha kuoguo we president ucokano na Gachagua ithu twage na kindu kingi kai kwina uru mwingete na abunge mena uru mwingi muno na Rigathi wa Gachagua no igwa no abrasive tu peke yake ati ni abrasive no kai tuonire abrasive ni kiwage thigi tuonire abrasive ni mundu utakoragwa kimakio ni maundu ni nyu uria muraigwa inyue ni mau ni maheni reke ngwire mama eni hakwa ngiteta Rigathi wa Gachagua ti abrasive ni aiguaga mau igui mandu ari angi ni ari thana andu taru mai mahiu riri kwagiria kiguuri no amuonire kuo muno koro ndari feelings ni angiathire haya edaraca riri kwa hea ciana citu ri ni athire twaria mane athire ni muno ni aririre na andu acio muno koro ni abrasive ni angiathire ni tondana koro handu ariri ohanini tu maita maigana ona ari ngionaga andu magioka hariwe kuma makamuhe mathina na akamateithia maraiga atiriri ni abrasive kuri we ti kuri muingi kuri abunge riu nikio mamweheria ati to ni abra no agiteithagia andu muingi koguo ri kwenda kwaria uru rucine no ni matiga kuigira Rigathi wa Gachagua maundu ati ni abrasive ati ndonaga ndari feelings cia andu ari angi ni ari imagine ni aguthukaga handu hena thina haya ungethi hau page 4 kaona ni ugukora riu nake Gachagua kurora nako no aguthi gotine ni aguthi high court agikoma senator ni magukimweheria riu wiki ino nio egukorwa agicamania nao wiki ino gucio ni Wednesday na Thursday na thi high court ri he handu hangimuteithia kuringana na mawakiri kindu giki gitagwo public participation ni oe Rigathi wa Gachagua abatie kuiguo mbere ya muingi uritio kiuria no araiguirwo thutha wa muingi kurio kiuria no watho ugite atia uiguo mbere hau he handu hangimuhonokia public participation mutaratara ucio ni urekirwo ria wagiriire abatie iguo mbere no ti thutha yes tondu riri kiuria kiria kioragio twari na wakiri ha gwitwo wakiri Kang'ara Jieni akinjira atiriri wakiri anjirire atiriri na no nginya kuigua hiyo na Kenya ora mangiuga wakiri anjirire atiriri nigetha ono tware mswada no wagire kwamba kuria Akenya aria mamuthurie kana ni marona ena thina what we saw during the purported public participation exercise was a charade ni charade no umenye public participation ndere ya kuria Gachagua ainuke kana ndakainuke ya ndari ya ati ikoragwo ya kuihuria mutaratara wa kiwatho ati gukiandikwo report ati ni twahagura deputy president kana twahagura so and so ri ni Akenya ni morio maoni mao mari maya no ti kura ikagio that's what I'm also learning ndio ngimenyaga na ngwenda kuigua andu aria maragirie maundu maatho mandeithiririe reke tuone tondu riu hau haya kuhonokia jamba mutaratara ungikorwo ongithia tetie mutaratara
na ucio niguo nduri ya igotire karo public party ti maundu maya mangĩ mehe ici tiatikana na mahĩtia kana ndari no na mucenene kwa muraiguire mbunge ucio tuira wa igoti igotire that's a karo parliamentary process na igoti ritingagĩrĩria na nikĩo ronire nginya athi igoti ni kuga atĩ nenda ndakarĩrĩrio mbunge ri igoti ritingĩarĩrĩria ũguo igoti ritingĩhinga ũguo igoti no rĩhingire rĩrĩ no rĩkire warega kũheo kĩhoto rĩgũteithie tuthie page 3 Njoroge mũthĩ nĩ ũraruguria tabarĩra njerũ ya mathako page 3 nĩ ndereba ũyũ wa taxi na kĩeha mũno Kamau wa mĩaka ĩno ĩitũ Victoria Muloki Mumbua akomborirwo nĩ mũndũ kuma kũrĩa Mombasa mũndũ ũcio amũtware kũndũ gwĩtagwo Samburu na kũu kaunti ya Kwale arutaga wĩra wa taxi na arena twana twake arereragĩra agĩkomborwo nĩ mũndũ akĩmũkua Njoroge mũtumia ũyũ aracokire kuoneka mwĩrĩ wake maĩ mahiũ na athuthurio nĩ kũrarorirwo rĩ kĩrĩa kĩamũragire rĩ kũroneka she was beaten and strangled ahurirwo na agĩitwo atigire ciana itarĩ na mũcirori ahũrirwo agĩitwo na agĩteo kamũtitũ-inĩ harĩa maĩ mahiũ agĩte mwĩrĩ mũmũragi agĩte mwĩrĩ na akĩũra na ngari karigwo amũria kĩ orio kĩ Victoria Muloki Mumbua taxi driver kũrĩa Mombasa mũthuri ũgwĩtwo Edwin Ngetich Kipkemoi nĩ anyitirwo kũrĩa Pipeline Junction ĩrĩa ya Naikuru driving the vehicle belonging to Muloki rĩu maraiga na detectives nĩ marutaga wĩra because the detective says he led them to several locations including Mount Elgon, Butere kwaja haha kũraga mũndũ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngetich rĩ angane we taigue anyitwo rĩ acokire akĩoya maabitha a borithi akĩmatwara rĩrĩ kũndũ gwĩtwo Mount Elgon akĩmatwara Butere akĩmatwara gwa Sinigishu na Nandi kũrĩa kuoirwo ngari 5 iria onacio ciakuirwo. According to Muloki's family, Kipkemoi had requested to be taken to Kwale on Friday morning, saying he liked her services. Taigue ati Kipkemoi nĩ arire borithi ati nĩoete ngari icio cierwo imũtware tondũ nĩendete ũtungata wao. Aca kwĩ ngari 5 aiyĩte tondũ rĩo nĩ ngari ekĩte atĩa aiyaga araimuci wa ngari koguo nĩ atwarire borithi kũndũ gũtano na makĩona ngari araiyĩte ararĩ mũici wa ngari ndakĩiye ngari ĩno ndakaũrage mũndũ no nĩ ũrĩa areka arakũhũrĩra thimũ akwĩra nĩ akenagio nĩ ũtungata waku ũguo rĩ ũkaũndware hana mwĩ bara-inĩ rĩ agagũita na agacoka rĩ agathiĩ na ngari atĩ nĩ mũru mũno eraga mũndũ let's do it offline tũtigathiĩ request akwĩra atĩ nĩgetha tũkĩhota gũsave tũbeca tũtũ tũthiaga na mũhĩndĩ rĩ nanyita na mtandao rĩ na mtandao rĩ reke twaranĩrie hatarĩ mtandao nĩ ndaingĩra rĩ kanja tũthiĩ offline kumbe athi gũgũita mũndũ ndakĩiye ngari atige mũndũ tũthi page 19 Njoroge tuone mbica nĩ ũndũ wa mathaa ma kũ launch Beteka iharo-inĩ page 19 tuone mbica ya page 19 tũgĩkũngũagĩra ira mũthenya wa mazingira ũnjĩre kana maya nĩmo mazingira mega gũikara ndenda gũtwara kũndũ gwĩtagwo Kariobangi North barabara ĩtagwo Huruma Road Kariobangi North andũ a Kariobangi good morning andũ a biacara andũ arĩa mũiganda kũrĩa Kariobangi geithĩkai rũcinĩ ira ũrarĩ mũthenya wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie na gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩ itũra rĩa Kariobangi North gũkũ Nairobi Njoroge wa Gĩthĩnji waste gĩko gĩtahana gĩko mbica nĩ yekĩrwo ĩno nĩ ĩtagwo rĩrĩ kĩnyũrũri kĩa mũthenya wa ira kĩnyũrũri kĩa mũthenya wa ira gũkũ nĩ Kariobangi mwĩroreri Nairobi gũkũ nĩ kũrĩ MCA nĩ kũrĩ member of parliament nĩ kũrĩ senator nĩ kũrĩ woman rep nĩ kũrĩ governor na president state aikaraga Nairobi no nĩguo Nairobi ihana Kariobangi nĩguo gĩko mũthenya wa ira wa mazingira ũyũ nĩ mũtumia wĩ gatagatĩ-inĩ ka kĩrũndo gĩa gĩko barabara gatagatĩ ĩno ti bara ya rami ĩno kĩrĩ ngari ya matatũ ĩrahĩtũka Njoroge atĩrĩrĩ ũkũrĩ Kariobangi North rĩu ndingĩkwĩra Kariobangi North rĩ nĩ kwa mũmbunge ũrĩkũ
no ciitagwo embakasi no ndingĩkwĩra nĩ embakasi ĩrĩkũ no ngĩnjĩra Nĩtũkwĩrwo mathego Wamoni akabira ta njĩra Kariũki. kwanyu nĩ north kana nĩ south Wamoni kwa Kariobangi nĩ abati gũtwĩra ona nĩ njũĩ Wamoni nĩoĩ nginya Huruma Road ĩno ona mwanake ũyũ wa Starehe Morgan wa banga-inĩ oĩ Nairobi mũno gũkũ nĩ Nairobi Njoroge gũkoragwo taũni ĩno Oriomba na kwĩ gavana ũririkane ũguo na andũ aya nĩ marĩhaga tax marĩhaga igoti back page thibitarĩ cia private nĩ iregete biũ kũingĩra mũtambo wa Social Health Authority na nĩ kũrega ũrathiĩ wĩ mũrwaru wathiĩ thibitarĩ ici ũgakora thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ na nĩ tũrarĩ na NHIF matie na SHIF 42% of private hospitals in Kenya kũrega mararega only 42 nĩo maingĩrĩte koguo twĩna 58% maregete. A survey conducted by the Rural, Urban and Private Hospital Association yesterday indicated that 75% of the transitioned private hospitals are able to access the new system, whose rollout has been characterized by technical hitches. No irathiĩ wega yo. Haya hau kĩanda mbunge nĩ reciria ũndũ ũrĩa ũkugaga wa kũragia mũingĩ mawoni na kũratuĩka andũ moragio mawoni at the constituency level na makoragio mbere ya ũndũ ũkĩte tarĩu ngo nĩ ũndũ mũrenda gwĩka handũ hakomba kwĩka mũtũrie kana nĩ wega rĩ mũkamba gũtũria atĩrĩrĩ kana mũkaiga atĩrĩrĩ kama ndĩreciria gwĩkaga unai kana tũreciria gwĩka unai mũkuona atĩa tarĩu nĩguo nginya KRA irenda kũingĩra biacara-inĩ citũ ũndũ ũcio ũkamba ũgoka kũũrio mũingĩ ũkorio atĩrĩrĩ kana no ĩtĩkĩre biacara KRA ingire kwĩtirwo na M-Pesa na kĩnake mũingĩ ũkorio no mwende thirikari ĩcũthagĩrĩrie M-Pesa transaction cianyu ĩgacũtha gũcũthia nĩ gakatĩini kana gũkinya kahiga ndirica-inĩ ya mbafu ndirica-inĩ ya mbafu mũndũ agĩthamba kwa mũcũthagĩrĩria ũrĩa areyoga rĩu rĩ makoya niĩ ingiuga atĩrĩrĩ twanjie nginya village level nona harĩa gĩcagi-inĩ hanyu na mũkorio atĩrĩrĩ na tokũrio mũgakorwo mũthomithĩtie atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ tondũ no muge tondũ no mũtengere kuga ii na rĩngĩ nĩ ũndũ mwega kana na nĩ ũndũ mũru kana mũtengere kuga ca na nĩ ũndũ ũngĩ mũteithia hakamba hagoka andũ mbere rĩu taniĩ nawe mũingĩ tũkaũthomithia wega na ũru wothe tondũ ti ũndũ ũtarĩ mĩena yerĩ then andũ marĩkia gũthomithio rĩ kĩũria rĩu makaheo ihinda rĩa kũheana mawoni mao kĩũria gĩacoka rĩu gĩgoka kia kana ca no tugathomithio tukaheana mawoni twacoka tukorio kĩũria na twanji harĩa gĩcagi-inĩ village level tume gĩcagi tuke wodi coka tuka concept rĩu ũhoro wa kĩharo ta kĩa Adani mũkorio atĩrĩrĩ mũkerwo kĩharo kĩa Adani rĩ kĩhana ona kana ngwatanĩro ĩno ĩngĩthiĩ rĩ kũngĩthiĩ ona tũngĩgunĩka na thĩna wayo nĩ ona akenya ona mũtikorio kĩũria mũkamba mũgathomithio mwacoka mũkorio mũkuga atĩa mawoni rĩu mũkaheana mawoni andũ maigana ona then rĩu thirikari ĩkamenya ũrĩa gwĩka nayo thirikari ndĩkanageria gwĩka ũndũ ĩtarũmĩrĩire mawoni marĩkũ maya ndĩreciria atĩrĩrĩ Kamau ndĩreciria atĩrĩrĩ na no kwĩyũria ĩtũngiuga atĩrĩrĩ mũmbunge tondũ kura yake nĩ ya tarua kagethani wa Mũcomba kura yake nĩ andũ othe a Gĩthũngũri tiguo ũguo araigire no rĩ nĩguo andũ othe a Gĩthũngũri marenda haya ũrĩa araigire yes rĩ nĩguo andũ othe marenda no hinya ndũngĩhota kũrepresent gũtirĩ ndĩ mũmbunge angĩrepresent mawoni ma everyone no hinya no agĩrĩirwo kũrepresent ma arĩa aingĩ no amenya na waya anini rĩ kwĩragwo democracy yugaga atĩrĩrĩ the minority will have their say but the majority will have the way yani ũguo ũngĩ majority nĩ ũkona say minority kagĩa na way aca minority rĩ nĩ kuga mekuga ũrĩa maraigua no mũndũ ũrĩa ũkũhĩtũkia ũndũ rĩ nĩ majority ũguo majority will have their way and then the minority will have their say tau nona Grace Gĩtahi nĩ minority nĩ aria tu ũguo iguo ngeithĩria andũ atofkia no majority Grace Gĩtahi good morning twacokereria na ngathĩti ya The Standard mwĩroreri na no twende gũkũigua mbere ya ũrĩa ũkuga Moses Kuria ũrĩa ũtaraga president aroiga gwĩkinya December tũkĩrĩa thigũkũ ya Christmas mũndũ wothe wa biacara
KRA nä rä koragwo kä rora pay bill ciaku na ä yo ä ngä tagwo tiro na tiro na ureka transaction ya especially ndo biashara ona ithuä å rä a wä kaga tarä u hau no tå biashara må ndå othe na raini ya M-Pesa ona tha itå ngä rora matire na capacity ya kurora everyone no marorire biashara no wageithio nä military za Jambia njira atiriri Kariobangi North Embakasi North kwa bazu no menya wira ucio ni wa county yes etha emwe ciaro cine na ndake emwe good morning How did you feel uliambiwa you are a winner? Nilifurahia lakini nilikuwa ninaona kama ni uongo. Umeamini ni ukweli sasa? Kabisa. Which is why I'm going to hand over your check. Hakikisha uone ni 50k usikuwe umeandikiwa 5 bob. Ni 50,000. Yeah. Mimi sikuwa ifikiria but nimepata isalil game. Wanaweza bahatika pia. Unaweza bahatika pia nyinyi. Na mamilioni. We ugaga ndore gicagi kwanyu to ni kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800 guko ni Nyahururu resha gwa bondo na mugunda witu we ndagika 10 kuma main road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 100 rimwe. In fact mugunda uyu we na demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie guku tondu ni uru muno gutwaraga andu thoni kwene ati tondu ndurira kwanyu tauni ndagorire ngeiga mburi na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic where hawkers are making money out of them. Kuna machini zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. Riu mataro ni marika. Digano ni thutha wa mieri 6. Kabia na kijal me haha. Nere
marenda gutigirira baba ni matigana na mami. Ndugu ino yao no ikorwo ina mathina na ngucanio. No birthday yake gukungwirwo guku. Gukorwo kwina mundu mukenu kana sha. Birthday yako ikoragwo ihana sherehe kuri paki na mami. Na tumikungwagira twi hamwe ithuothe o mwaka. Ni sherehe ya family. Kamau. Oi. Dr. Kamau Alanet na ni murata wako Ndigo Mukana ri. Aranjira atiriri go convert pay bills na till number itwike itaitiara ri. Sio kusema they will collect more money. Hii ni ku make business unfavorable. Yani andu ngera me biashara ini mekuigwa atiriri. Andu ni matukinyirire muno kari kiona ndihige biashara eno. Alafu we no netogo ka utoke muramura story yo ri. Githia andu amatira magoti. Aikona ari igoti ni kio rakinyirwo ringi. Haya. Nderwa atiriri. Kariobangi otwari horo wayo ri. Kariobangi no ku tuona ni ageko ri. Huruma Road ri. Ni kwa ni Abakas North. Na tegeko kiu kiagite kuoywo igua gitumi kuringana na mwiroreri na mu Kenya nena right yake giko kiu ge Kariobangi kiagite kuoywo tondu MCA wa ku matiguanaga na governor. Ru personal differences cia nyusitume a Kenya a Kariobangi North mathie kuona ruo. Ucio niguo urimu uria tukoretwo naguo bururi uyu wa amwe nginya ni atongoria. Ati tondu mutongoria ng'ania na mutongoria ng'ania matiraiguithania muingi ukaria thina. Ucio niguo twitaga urimu wa bio. Kamau ni mundu gwitwo Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro tetunyerera igatiriri. Hi Jorogen Kamau. Good morning brother. Maoni ma Wanjiku makoyagwo mbere ya kuhagura onaru tondu onaru mangienda kuhagura ungi wa Mount Kenya ni raithi tondu Mount Kenya ina 68 peke yake. Muri anini muno ndamuri ha muthenya ungi na guku ja muri aingi no kuria gutuagirwo matua muko muri andu anini na mumenye uingi wanyu ni wagite gia president. Nire haria gukorwo na mundu gwitwo Fred Kahura. Fred Kahura ona ko ni mukinyuri ino tugire kumiga kado reke ino ina maundu maingi wa githinji ni waigwa ru kuria Karen kwa deputy president na ndikana ni ru wathikua kwa deputy president Karen wafici ya deputy president ko Karen ni ru wathi Kamau akang'ethe keginya izi ne gatheti aramuramura mucie kwa deputy president Karen kwina ikundi thatu cia andu maratinda kuo matirakoma urakoma mathaa meri ugokira ugakora cai kunyuagwo cai gikundi kia mbere ni kia andu a siasa political gikundi kia kere ni kia andu a legal mawakili ni mawakili na andu a mawatho na gikundi kia gatatu ni kia andu a communication andu ukinyi uhoro andu a kwandika ndeto andu a guciheana ikundi icio ithatu iratinda mucie kwa Rigathi wa Gachagua no nake we mwenyewe ndari arauna toro ndari arakoma magiciria uhoro wa ciro tondu ti uhoro muhuthu ni maretha wira na njira ciothe wira wa kumuruta thina-ini uyu ari wa kuhagurwo ni mbunge ya bururi tondu cira wake riu urorete ku urorete Senate na wiki ino ni Senate ni gukorwo igitua itua kana ni gwitikania na aruna ao a mbunge ya bururi kana ni gutigana nario imurekererie Gachagua no arekererio ni Senate kana Senate imuhagure agakorwo thini wa Senate wa gatatu na wa kana kiumia giki kingi na ni aretha wira muingi muno video nyingi muno iria agatora tari uri hena undu ndirerwo haha andu acio ke marahuthira strategy igire number 1 ni agu counter motion iyo yatwarwo kure mbunge ya Senate strategy iyo ingi ni ya mawakili matongoretio ni Paul Muite mawakili maingi hamwe na githungu metagwo battery of lawyers. Rigathi wa Gachagua ni mumwirite ati ni arari uhoro wa shareholding ngitiguo ngitio mwa mathitango ni agoka na list thini wa mbunge ya Senate ya kuonania uria maiguithanirie na president ati moya wathani makagana ite atia na ni mukona gatagati ni ka president na deputy president no mukabira ni agoka na appointments iria ciothe imeketwo Rift Valley na Mount Kenya muthenya na wakinya Njoroge na ni hoera gwatiriri kuma riria moire wathani o hanini tu Rigathi wa Gachagua ni agoka na maritwa na kuria mundu imite more andu mahetwo maira thirikari-ini nigetha muone no we no kabira muno
no we na share uhoro wa shareholding muno gatagate ga president na de riu haha nego kana list yothe ona kana andu ngiri imwe kana andu ngiri igiri ni mukona na maritwa na kuria mundu imite ni mugakona kanya kariri mwiroreri gakuona gatagate ga president ri na deputy president ri no mukabira no hete andu mawira muno tondu muretire Gachagua ati ari na ukabira muramwitire tribal na uhoro ucio niuga na oho ningi niagakorwo agigeria gutuonia haria moranirwo na president niha bugi ya tereire muriha na gwacoka gwatikatire maduma mothe ma ena nyamu igire ena laini igire gwo wagweta ya mbere igukorwo kugeria gwitetera muno mbere ya bunge ya Senate iwe ngi yarema athigotini kogo ni two pronged ena no ino ya guthi igotini ri ni fallback plan in case Senate igira kumuthikiria maundu mau ajira ati taru no igwa muite na niwe muto uratongoria Paul Muite ndugine moi Paul Kifugi Muite no uratongoria mbuto yake ya mawakiri arauga atiriri taru horo cio wa mawoni uguo wakorwo wagweta kama uri mawoni matingioirwo gutambite ku andu batambite guthomithio na utambite gwitetera nigetha na kiuria gigicokio ri mawoni mangioragia atiriri Gachagua arathitangirwo u na eteteirio u ukwenda atia niaga cokoke na video cia ciiraniro iria meranire na president guku Mount Kenya nigetha muge atiriri ena mahitia tondu wa kuririkania president ciiraniro iria meranire video icio ciothe ni igathako cia hindira mokire Mount Kenya no arikana reugaga njamba nino na maundu maria mathire makiragira andu tondu arakinyira maundu maria andu mereirwo akahurwo iyo ni part ya riri ya communication yes kogo nona aramirwa bara no yake aramirwa maundu wa gweta maita matatu ya mbere ni guthii gwitetera Senate iyo ni siasa ni political na niwarie na nginya ma senator ya keri ni kuhuthira mawakiri matongoretio ni Kifugi wa Muite iyo cio ni watho haya ino engire ni andu akia communication magathi makira maundu mara mothe miarire ya nario na effect yayo hau kiandari gatheti ratwira atiriri muturire wa Gachagua kaide ka miaka 5 no woneka ucenjetie na njira nene muno tondu he was living a dream barely 5 years after trying out an elective politics deputy president. Imagine waigira no watuika MP wasoka within a few years a few years kima oraima MP utukite deputy president which is a heartbeat away from the presidency arafa kaundu kage karito hau kianda karatwira atiriri it was no surprise that Gachagua beat Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki to the coveted position even after losing several votes by Mount Kenya lawmakers to decide on who was to be Ruto's deputy. No, he came from the right backyard. Mount Kenya and had pockets deep enough to support a political campaign. Nikiga gatumire Gachagua ahote kindiki kana oyo ni Ruto ri ni maundu maya itumine ici ni twerwo rigathi wa Gachagua mete kuria kwagiriire gikoyo-ini Nyeri heartbeat kundu kwina andu aingi heartbeat ya kirima na kundu akwandika wa keri mwiroreri ciringi ya Gachagua ni nyingi Gachagua ndanathukuma bia atika deputy president acha thukumite tene na ni aigagirira wega muno ni ateithirie campaigns ici kai yani mundu aguteithio arafu umugaruruke ni waigua deep pocket gwa Gachagua bia itithiraga na tisia miaka eno 5 njoroge athukumite tene mbeca ciake ndanathukuma na miaka eno 2 in fact okorwo no ngimuria miaka eno hari we ringi ni hathara onete athukumite bia ciake tene mudurandika rugano ruru ri na Leto Brian Otieno ri ni ariga atiri mwe Gachagua ni aragia muno agatuma agate andu aingi tondu kura tikatiriri he would use it to sweep perceived enemies from his path iyo na tio thina he mundu ngi wagweta kindu kia makia Kamau na ndagakorwo ni Gachagua tormenta uyu aretwo Deputy Governor Francis Mwangangi ni Gachagua tormenta Asha no Machakos he does not believe Gachagua's woes involve his utterances
ndegũciria mathĩna ma Gachagua nĩ mĩario ya Gachagua. My suspicion is that it involves a deal gone sour. Niĩ ndĩreciria rĩu ũyũ nĩ handũ marahĩtanĩrie handũ hena mbia. If it was a mere disagreement over the DP's utterances, we would have seen some dispute resolution efforts. Higher. If I become a nuisance in Machakos, the governor will summon me and tell me I'm going wrong. If that fails, we could involve elders, the assembly, or even the party. Kũngĩkĩre maguo there mũtiethe athuri, mũtiethe bunge, ona kana kĩama kĩao gĩgĩtuithania ũhoro ũyũ. Kwoguo rĩ ti mĩario ya Gachagua. No gadiro. Nĩ handũ kuligana na deputy governor wa Kiria ni handu becha handu harari kanyamu kadiro kega weka mata matirora ni undu ungi president na deputy ni gatheti tinie ni handu hahitanite handu hena kama wa Kenya ni marokirira bunge page 5 tigana nao bunge ratuika atiriri ndiraroboia maundu maria maragia mu Kenya bunge iraromboio maundu mayo. Kenyans claim that most public participation exercises are merely superficial and meaningless. To the page 6 tone launch kefidi. Page 6 area Kiadare, county ya Kiambu. Good morning andu wa Kiambu. Kiambu mugetwa Kiambuans. Kiambu. Andu wa Kiambu. Nyandarua jigwa ni Nyandaruans. The Kiambu. Nyeri ni Nyerians. Twite the Kiambu. The Kiambu. Good the morning. Kiambu. Ona ndugatirio kiongerera ndugi the Kiambu. County ya Kiambu ĩrĩa tongoragio ni Governor Dr. Paul Kimani wa Matangi. Nĩ mambĩrĩria kũneana ciringi milioni 100 cia bursary. Arĩ gĩcunjĩ kĩa ciringi milioni 500 iria wa Matangi augĩte ekũneana mwaka ũyũ cia bursary ya Kiambu County. Kiria kĩangenia kĩa ũndũ ũyũ na nĩ ndona we timely nĩ tondũ marabanga bursary ya January nigetha mwana ndakanaremwo nĩ kũingĩra thukuru January. That is very good. Ũguo nĩguo tũroria thirikari ĩbangage maũndũ tene atĩ tũtikanyanjie gũteng'era January nĩguo tũrecirorwa bursary. Na Kiambu mbeca ciĩkuo tondũ gũtirĩ mwana ũraheo thĩ wa 5,000 maraheana kuma ciringi 5,000 nginya ciringi 10,000 o mwana. 5,000 Njoroge ginya 10,000. Ona kuri arutwo mekuheo full scholarship to bursary yo. Kwe mekuheo riu yothe ya gurikiria mwana guthoma. Uhoro ucio uratongorio ni wa Matangi Kiambu akiri uhoro mwega. Tondu tereka mau mundu Kiambu araheo 1,200. Imagine 1,200 to 2,000. Ana hende ori watuhuthira muthenya mugima na tigiti gweterera mbia icio. Riu iragukora hari ori 5,000 nginya 10,000 nicio wa Matangi anapeana huko Kiambu za bursary. Ni wega wa Matangi Njoroge by the way. Tutiregaine nake. No wira araruta. No wira arutire wa Matangi. Atindekire Kiambu we. No wira ararutira muthuri ucio. No ndirerire turera natia na mundu ungi handu. Page 12. Handu turekarite tukiaria. Mundu ni eke uria wothe kwenda no 2027 matikoneta ikundu kuraihu muno. Miaka ino 3 iragithirwo riu tagubucia kwari itho. No menya ni gukawiri andu atiriri. O niguo ndiramwikire thurai. Page 12 turerwo university ya jaga muno Kenya. Riu University of Nairobi nirahitokirwo. University ya jaga Kenya ni Kenyatta University. Kenyatta University ni page ke? Ni top page 12. Kenyatta University ni top university in Kenya. Aya tatika gore university ya jaga muno thini wa thi. University number 1 thini wa thi ni University of Oxford. Ekorogo United Kingdom. University number 2 thini wa thi ni Massachusetts Institute of Technology. Na by that to ni Harvard University. Number 4 ireto Princeton University ona area ku America. Number 5 University of Cambridge. University na by that to thini wa thi ni Stanford University. Korea our friend Thuo Mugwana. Yes, Thuo Mugwana. Made Stanford University, number 6 in the world. Made 6, the best university in the world. 6th best. Thuo Mugwana. Ndonaga muthuru ucio therukaga ugi. Bothi point theri na mifango miega mikinyaniru. Thuo Mugwana. Stanford University. Stanford University. Kogo tukioria horo wa an alumni wa kou
ni umwe wao Kenya na nimacemanagia mwaka ni makona kigomano ni Thuo Mungwana. Geithika muno Thuo Mungwana. Haya, namba mugwanja university ria njega thiini wa thi ni California Institute of Technology. Namba inyanya ya university ria njega muno thiini wa thi iretwo University of California Berkeley. Dika ni Berkeley ka ni Berkeley or Berkeley. Na rio kule United States. University number 9 in the world. Itagwo Imperial College London. Ego reretwo Imperial College London. Ogwo tu. Kore United Kingdom. University na Baikomi. Itagwo Yale University. Ikorogo kore United States of America. Kogo top university tigo igere cia UK, ithatu cia UK. Icio ingi mugwanja hari top 10 universities in the world. Ni cia US. Gutirio nemwe ya Africa. Africa tekuraihu muno. University ya top then wa Africa ikoragwo South Africa. Itagwo atia? In Africa, South Africa, Nigeria universities dominated the top. Totilero itagwo atia? No university ya jaga Africa ikoragwo South Africa. Na Nigeria. Na Nigeria. Woka Kenya, university ya jaga fio Kenya ni KU riu. Tene ratulite University of Nairobi riu ni KU. Riu ni KU. Hey, no jigwa nyendete no itagwo Massachusetts. Massachusetts Institute of Technology, MIT. MIT Kogo githomera. Ni kure igenda ni kuretwo Yale. Yale. Kai wathomagira Yale. Ni ndio ne ciana gutwara guku. Massachusetts. Ora mukuru athi Massachusetts. Ucio ngiathie Oxford. Ucio ngiathie Harvard. Na ucio ngiathie kwa Thuo Mungwana Stanford. Okona ciana top universities in the world. Tuthie back page na utika cio gogotendereria ga thiini wa tabarira itu ya muthenya wa muthi. Aya we na mathako ii. Indi na mathako. Ndukiambia rugame page 19 njoroge tondu riu no amenya we. Aya page 19 we na itha igima haha. Mwena Festus Lango. Na mundu gutwa mugure wa Karuiru. Itha igima mugitwende to cia mathako. Kae ni muriguaga wega o Friday. No mbere ndigwe konda mukira kahura. Page 19 mwiroreri. Frederick Kahura. Mbogwa Kahura. Page 19 turerwa atiriri. Mundu wothe wina biashara good morning. Kuma December tukiria thiguku. Moses Kuria ni atarite president akera mutongoria wa bururi thirikari icothagirerie pay bill na till numbers cia andu a biashara. Arauga atiriri Kuria, who is a senior advisor to the Council of Economic Affairs. Data shows that out of the 16 million workers in the informal sector, that's okay how. Hari andu milioni 16 aria meandikite wira marutaga wira wa jua kali na wira ucio ngi utari mwandike wa kwandika mushahara. The taxman can collect 12 billion. Mundu uyu waku ya igoti etagwo KRA no agire ciringi bilioni 12 kuri andu a jua kali andu a kwiyandika good morning. Inyo muhuthiraga till number na pay bill. Thirikari ni ratonya mondo icio yethe bilioni 12. Riu ri njurie ri na ndina right ri o ni guthondeka ka ni guthukia. Njoroge taruke koroni magatu guku ni nyendagia matumbe na ni ndiga pay bill niguo kana ga till number. Haya tukiona ndina mukawa tacio mehare Moi Avenue makinywa cai mundu cio ndarehaga tax wanywa cai githe ndugukira ringi na pay bill arorio ki namenya urua M-Pesa Kamau. Urua M-Pesa ndikoragwo ti kuonania ati ni mbeca ciaku. Turiko ikorwo we wa gikundi ringi ni we ka merry go round mwaga bia o wiki tamaka mbeca cio no wiro ndi ciaku na ni ukurenga igo ni ukuriha igoti. Dukora chekatiriri, we have agreed with our KRA Commissioner General that all these pay bills come Christmas will also be used as virtual ETRs for the purposes of KRA. Akajoria kiuria odo ne we keiro public participation muige ne uretio gotire ki odo wagiro Njoroge bururi u maundu matiruka makahitukio tutoretio na ithuĩ riu ni tubatie kurega muige ne uretio horo uyu wa pay bill na till ni gwikitwo public participation kuria gatundu andu a KRA marauga atiriri. He noted that the attempt by KRA to get visibility through ETR does not have the reach that mobile payment platforms have. Combined all our telcos digital touch points, we have 2 million. This is 10 times the ETR we have at KRA.
Kaura ni dinanyita githungu kiu. Ati kwa KRA ri kiria pay bills na isi tiro ri. Nita ara mena ta milioni 10 ri. Aya mena 2. KRA. Kogo it's 10 times actually 10 times. KRA ni rahinyerereka. Ndirona bia. Ndirona mbeca. Ogo ria turariha buy goods na pay bill. Ucio turariha na faida nene gukira thirikari. Yani tatiga ta pay bill mwe ndehe nyone tureka gwoke atake kido no pay bill enda toka kana kahura to pay bill ndo ko ke rakira pay bill ne ndire gaga igoti wariha aga ni rehaga hebu ni mtu anisaidia pay bill moja hapo nilipe nione nitakatwa ngapi pay bill mwe kana buy goods mwe unakona igana tuone buy goods niki kai tuhana ati ndenda kuona ta mundu ni ahemwe turihe tuone tukore tariha 222 yo niki yo ne pay bill 222 ni dukabagira ko no gido koro na fegi kana kiria andika 222 Tesiratiko nego kwira 222 pay bill toginya kebyo kehane 222 pay bill Usoke uge 163043. Enter pay bill. Abeti get 222 163043. Radhi fegi ya family. Adeka 163043. Gwekira bia fegi. Yes, ati fegi. Ndiro jina go pay bill jo way off head. Aya, na be wege 163043. 163043. Wadi kama magana meri negonywa saa iho. 163043. Ikira magana meri negonywa saa iho. Katia ne rajira ni family bank yeyo ne na madekira joroge siathi rere kureto senior club siathi senior club Kiabu senior club na naguka Ruathi senior members ni kunyo saa icio enda kuna kantware kombe kimwe oreka hakiro kia rego transaction cost shilingi 5 ici cia rego mari ru ira kurenga niki ru ici cia rego ni kiria ni M-Pesa ru ke yari irenda kumenyaga uguo okay riu ri magana maya meri ri KRA ni irenda kindu hoho kana ni shilingi 5 Ru ikurenga uria wa KRA ni ndu wa Telecom ni ndu wa guthondeka mbeca icoke rengeru senior members ni ndu wa mbeca icio wa mariha kogo shilingi 5 ndarego ni Safaricom ri KRA na kindu ho no arakirihite riri akiendia saa yoyo for example saa yoyo endia ri ukirihite na ni acokaga igoti for example that's where I have a problem with akirita double taxation tajira tiri kama mundu uyu ri ni tuge ni kahura ni endia mugunda na Golden Dreams nendia mugunda nendia na kwarihwo na pay bill githe to agacokia maratathi make igiatirire mugunda ndendetie na either platform or rehire cash no rehire na thimu githe ndagetio maratathi mau then why was the need ya kuingira kuo good kiuria kiaga muno woria kiagire okorio ginya muingi public participation ahafuri mutitikane mana safa mutitie o hede muro kwa kia safari mutire ka safari kwa mwitewira tutigeke ka undu by the way twi thirikari tugiciria ati ni guteithia turateithia tukoni guthukia twathukia biashara ujoroga tutiguthi mathako tha ici tondu wina itha igima ria sports kana tigu niguo nigo tukona na itha igima ria sports na nigwenda kuigua andu aria mohigirire maundu megie horo wa biashara ikoni uta we mundu uhigirire horo wa biashara no nyeri twaririe horo cio ri horo kugia andu muno bari guceria taramu oi horo wa biashara ndimoria atiriri horo wa guka kugerera pay bill till situike virtual ETR yes ati wari hagwo ri wari hamaga na mumeri cia ikoera hau na umenya ndukanywe meri cha inoguka hona yedi kaya dosi de members ndeke gutige mundu mwina mundu gwitwo Frederick Bogua Kahura mukiariria uhoro wigie migunda nigetha na nitho icio nijwe Kahura ni wa Arsenal ngodira hitia nijwe ni shabiki wa Arsenal na nijwe mashabiki ma mufira nigwenda nginya kuigwa timu iro supportaga yakwa nyugicagi na timu iro supportaga ya nja wa bururi na umutheririkana timu ya mufira wa maguru Harambee Stars ni ukoragitha kana Cameroon kogo ni maundu maingi muno tukona muthini wa bitika iharo ni tena mundu gwitwo Festus Lango odumwe na mundu gwitwo mugure wa Karuiro ndamagira kuria kwa mucio wotu ginotana ngimondigira turata thitu okay thirika hura muno ngomugeithia asante